Mĩgogo ĩno yerĩ nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ta ndaraca kwa ihinda iraya nĩ aikari a itũra rĩa Mũkarara, na kũringana na aikari a thĩna ũyũ wa wagi wa ndaraca ũkoretwo ũkĩmaritũhĩria mũtũrĩre na njĩra nene amu gũtirĩ njĩra ĩngĩ mangĩhũthĩra rĩrĩa marakĩra rũĩ rũrũ nĩguo gũtabania mĩhang'o yao ya o mũthenya. Na andũ maumaga mwena ũyũ makauma nginya kũndũ gwĩtagwo Ndia magĩũka thoko mwena ũyũ. So rĩrĩa mũndũ agũra indo ciake kuma aba nĩ athiũrũrũkaga kĩndũ kilomita 5 tondũ gũtirĩ kũndũ angĩhĩtũkĩra. Ciana cia thukuru, thukuru ĩ mwena ũyũ na no nginya ingĩhĩtũkĩra aba o kĩroko o kĩroko na cingĩ ũgakora nĩ ciana nini, nĩkĩo challenges ta icio nĩ ikoretwo kuo. Na atumia maitũ matithiaga thoko Mũkarara nĩ ũndũ wa ndaraca ĩno na nĩ berĩgĩte kũgwa mũndũ. Ciana i cukuru iruma mũrĩmo wa Gatugũra na iria ingĩ kuma mũrĩmo wa Kĩang'ombe. Nĩ tũrarĩ na thĩna mũno tondũ irathiaga makĩria ya kiromita 5. Aikari aya maugĩte ona thengia wa ciĩranĩro cia gwaka ndaraca iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ atongoria ao, gũtirĩ ikinya marĩ mona rĩgĩtacũkio nĩguo kwambĩrĩria mĩhang'o ĩno na nĩkĩo rĩu mareyakĩra ndaraca. Ũtongoria ti gwĩkara wabici na gweterera andũ makũretere mathĩna, ĩndĩ ũtongoria nĩ kũthi kũwanji kũu na kũmenya mathĩna mao na ũkathiĩ ũkama solve. Kwĩ ngavana, kwĩ thirikari, nogu maratwĩrĩre mathiĩ na mbere na kũbingia ndaraca ĩno, ũguo maratwĩrire megũtwakĩra ndaraca ya cuma tũkwenda ĩrĩmwe nĩgetha tũthiaga mũkara tũtena stress kũringa tũgĩcokaga. Ningĩ ndaraca ĩno yatuire kwĩrwo thirikari-inĩ ĩrĩa yarĩ ya Daniel Arap Moi, thirikari-inĩ ya Mwai wa Kĩbakĩ no tweragĩrwa, na rĩu twĩ thirikari-inĩ ya Uhuru na nĩ tũkwenda kĩbeo kĩu gĩthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra na ũhoro ũcio ũbingue. MCA wa Gabarĩ Patrick Choma akĩnyitanĩra na aikari aya augĩte matuĩte itua rĩa kwĩyakĩra ndaraca ĩno ya mbaũ nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka rĩrĩa andũ marakĩra rũĩ-inĩ rũrũ na makĩria ciana cia cukuru iria ikoretwo ikĩgerera haha. Rwĩtagwo Kĩringa na Kĩringa nĩ rũĩ rũnene mũno Kabari na ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩna problem andũ ma area ĩno makĩremwo nĩ kũbĩtũkĩra o ũguo muona nĩ berĩga kũgwa mũndũ aba. Rĩu ũmũthĩ twĩna andũ a itũra rĩrĩ tũraugire nĩ tũgũka kũmĩthondeka tondũ tũtirenda kuoneke accident rĩngĩ aba. Aikari aya maugĩte nĩ manogetio nĩ gweterera na rĩu mwĩhoko wao nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩkũigua kĩrĩro kĩao kĩa ihinda na yambĩrĩrie mĩhang'o ya kũmakĩra ndaraca njega ya cuma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.